tha ciaku Ngai. Utukumbuke Yesu, unapozuru wengine naomba usikumbuke. Utukumbuke Yesu, wengine naomba unikumbuke. Unikumbuke, unikumbuke, unapowazuru wengine naomba unikumbuke. Unikumbuke, unapowazuru wengine unapowazuru wengine naomba unikumbuke. Unikumbuke, unapowazuru wengine naomba unikumbuke. Utukumbuke, utukumbuke, unapowazuru wengine naomba utukumbuke. Unapowazuru wengine naomba unikumbuke. Unikumbuke, unapowazuru wengine naomba unikumbuke. Masio na manini yegoto aho ya mutura moyo utukumbuke, utukumbuke Yesu. Tukumbuke Yesu. Na barario ni tondu wa wega wake no tugi wake na tha ciake na wihokeku wake. Tugakunyita ugeni haria hothe uri, karibu sana. Twi thiini wa live thiini wa Theophilus. Uingire marurui uikuruke na barabara ino wega gucia niyo Eastern bypass okoro ndihititie ugukoshukire stage ni tago stage ya Komoko. Ni ukona thibitari hau ya Unicity ni Unicana itagwo atia ni guthikurura wega uria itagwo. Koguo twi hau ungishuka no uke na tugagwitira mahoya ma muthenya wa ruciu. Tugakorwo twi guku na tugakorwo na ihinda riega ria guthaitha Ngai na kuhoya Ngai. Umanite na Ruiru ungitonya matatu cia guka na cia guthii na kundu gwitagwo Rwaka
uguka ucukire stage ya Gomogo na no gukira gukira umanite na Rwaka ugutonya ngari cia guthie Ruiru uke wigiro stage ya Gomogo na no guka no woe boda boda kana no walk toro ni walking distance kana umanite na Kiambu no umire Kist woe boda boda ikurehe ginya kanitha-ini aria maumanaga na Thika Road ugiumira kundu gugwitwo umanite na Thika ukwacukire Githurai gia 45 wacukire Githurai gia 45 uthie hau bengi-ini ya Equity Bank ni ugukora ngari cia kundu gugwitwo Njatha-ini Gomogo no utonye tuk-tuk no utonye matatu na wacitonya matigagira ni makureha ginya gate-ini koguo matitigaga mundu barabara mamurehaga ginya gate-ini aria maumana na Nairobi town ugiukana ya Ruisambu ugutonya matatu ya guthina Githurai 44 uguka ucukire ndaraca-ini ni kuri ndaraca hau handu hathambagirio ngari iyo ikoragwo igatagati-ini ka Zimmerman na gatagati-ini ka 44 ugucukira ndaraca-ini iyo ni ugukora nake kana athuri hau a boda boda etagwo stage ya Gomogo umere ndenda guthie Theophilus Church ni gukurehe megukurehe na Ngai witu ni muga no ngikorwo wina ngari mundu ni oragia mundu wa boda boda ukamwira atiri ndenda uniongoze ukamuriha ndukanatonye kanitha utarihite ukamuriha na agethira agakuongoza Ngai witu ni mutugina ni mutheru na ni mwihokeku koguo tugateya Ngai ni gutuhe mweke wa gukorwo twi live thiini wa Theophilus Church Njatha-ini tutiroerera ari undu wa kawaida tugateya Ngai twina team yakwa ha worship team na tukambararia ritwa ria Ngai ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni agirire kugocwo na ni agirire kwambarario na gutugirio ndugakirigwo muthika Kigongona giothe nguno utheru githiri atia aca ondo na ihinda riaguo ni kuri hingo Ngai arekagiriria riria mathaithana na riria guthathaiya riria kugoca Ngai na maundu mothe tugateya Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mwihokeku ni thaa ithatu na nuthu wega no turathi na mbere tugithathaiyaga Ngai na tukigocaga Ngai ni ngwendaga turore kiugo roho wa Ngai ekundeithagia thiini wa Thaburi no nyende ngurie nani thiini wa Thaburi 107 twambiririe haria thiini wa verse 11 kana jitikirie turike twambiririe thiini wa verse 10 thiini wa Thaburi kana Psalm chapter 107 from verse 10 kipenda kwa Kiswahili ni Zaburi sura yake ni ya 107 nitasoma mistari kadhaa lakini nitaanzia mstari wa 10 Ngai witu ni mwega na nijue ihinda ritari kuraya nitugukorwo tukinyitanira na our bishop John Githiri nijue nitugukorwo tukinyitanira hamwe nake mwira timu yakwa ithagathage wega nigetha tuingire thiini wa guthathaiya Ngai na tuhoe Ngai ni ihinda turia guthaitha Ngai na kuhoya Ngai kuririra tu Ngai gutari undu ungi ningenaga ndathoma kiugo ngaigua Israeli riria maganire riria mehirie Ngai we Jehova Ngai ati magikaira Ngai na nikio turagwita muthenya wa rucio tugie tu na mathaithana magukaira tu Ngai atuiguire tha maandiko maroiga atiriri ati kuri maikaire ndumaini o ndumaini ta ya gikuo mari ohe mitandiuko no mwambe muikare thi hanini mutigakinoge no muwe tuti mugeikare thi hanini ati kuri maikaire no muwe turia nigetha ona ndaina ngi no muhote kuhura turia twi haria ni tu twega tu armless kuri maikaire ndumaini o ndumaini ta ya gikuo mari ohe mitandiuko-ini kuohwo na igera ati andu aya maikaire kiugo gikiuga nduma ati me
kuri maikaire ndumaini o ndumaini ta ya gikuo hari nie na hari we ni tubati kurugama ithenya-ini ria andu aya maikaire ndumaini tondu kuri andu mataramenya mbere na mataramenya thutha kuri andu matoi nginya thiini wa bururi wa Kenya kana thiini wa thi tu ihinda-ini ririku koguo me ndumaini nacio ni ciria wiguaga ni ciana itari undu ciui ti ati ni andu matari na uge kana matari na umenyo aca koguo ri kiugo gigitwira ati kuri aria maikaire ndumaini ithui turi utheri-ini turugame ithenya-ini ria aya me ndumaini na tukurugama ithenya-ini atia ria guthaithana tondu ni kuri andu marona uria bururi uhana no matirataukirwo marona uria kurathi na mbere matirataukirwo me ndumaini o ndumaini ya gikuo mari ohe mitanduko-ini ya kuohwo na igera ni ohetwo na macuma matingihota kwiohora no ithuĩ tumohorire Ngai arotũteithia ta rĩu Danieli marũgamire ithenya-inĩ rĩa Isiraeli rĩrĩa rĩtoĩ ũndũ matukũ-inĩ macio tondũ marĩ nduma-inĩ na marĩ ohe na kĩ na ngai ĩrĩa yahoyagwo ya mĩhianano tondũ nĩ kũhuhwo kwahuhagwo na yahuhwo rĩrĩa yahuhagwo nĩ kĩhũni kaĩtagwo ngengere makainamĩrĩra ngai ĩyo no Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli makĩrega kũinamĩrĩra koguo kwarĩ o andũ a Isiraeli mainamagĩrĩra tondũ wa kũrĩa na kũnyua tondũ marona hau nĩho ndĩrona gĩa kũrĩa gĩa kũnyua ndaga wĩra ciana ikũrũra nakũ nĩ kũrĩ andũ me nduma-inĩ maragana tondũ matirĩ na ũndũ ũngĩ marona hau nĩho koguo nĩ ithuĩ tũrũgame ithenya-inĩ ta Shadrach, Meshach, Abednego Danieli tũrũgame ithenya-inĩ ria guthaithana Ngai witũ tũteithie guthaithana nĩ tondũ wa anake aitũ nĩ tondũ wa airĩtu aitũ nĩ tondũ wa athuri aitũ na nĩ tondũ wa atumia aitũ nĩ tondũ wa aciari aitũ tũrerorera wega tũkona no maũndũ marathiĩ ũtukũ na mũthenya nĩ ihinda rĩa kũrũgama nĩ ihinda rĩa kuga aca tondũ kũrĩ anake aitũ me nduma-inĩ kuri arume aitu cio tatu mutheru Ngai ageka maundu manene koguo ri ni ithuĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ tũrathoma Monyombi na rĩrĩa njiganĩire ĩna maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa gũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ no ngũririkana Ngai mũnyombi na rĩrĩa njiganĩire ĩna maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Amen. Ngai witũ arogocwo na mbarario nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na Ngai mwĩhokeku na Ngai wagĩrĩire kugocwo na kuambarario. Jimmy, sasa tuko sawa mkiwa na kush? Sijui ni shida ya network kama ni nini, lakini Ngai aroigĩrĩra na eke maũndũ manene. Koguo ciana icio citũ ci nduma-inĩ ta rĩu arũme a Sodom na Gomora marĩ nduma-inĩ gũkĩaga rĩrĩa Ibrahimu athaithaga Jehova Ngai thĩinĩ wa Genesis 19 akĩmũthaitha na arĩkorwo nĩ hekuoneka mũndũ ũmwe Genesis 18 na 19 na arĩkorwo nĩ hekuoneka hakĩaga
tondu andu acio othe mari nduma-ini gutiri undu ungimonaga. Koguo Ngai akimoraga akimanina gukiaga mundu ungirugama ithenya-ini akaire Ngai nigetha mahature. Naguo umenye itura riu tondu riohetwo ni kigongona kia gayism, ona gutieri kigongona kia lesbianism, ni kigongona kia gayism nikio giatumire Ngai aturure Sodom na Gomora mari na mitugo miuru. Koguo kuri arume aitu me nduma-ini wira Shadrach, Meshach, Abednego, Danieli matiari na umati, but maturirie iru magikaira Ngai, magithaitha Ngai. Nake Ngai tondu niwe mwene migambo, tondu andu makoragwo na umati, lakini nimenyaga ngenaga ni kumenya ati undu wothe ukihanika ni Ngai ukoragwo thurite undu ucio hanike. Koguo ri Ngai atuteithie kanitha wa Ngai nigetha andu aya itu me nduma-ini, o nduma-ini no ya gikuo tumohorithie. Ni kuri ciana citu ci nduma-ini mohetwo ni mitandiuko ya igera igwitwo bangi, igwitwo ndawa cia kurevia, igwitwo ndui njohi cia ibango. Ciana icio citu turugame ithenya-ini ta mundu gwitwo Muridekai. Riria Ayahudi vangeirwo gukorwo makiuragwo ni mundu ugwitwo Hamani, Muridekai ndari na ci thiini wa uthamaki wa kana thiini wa uthamaki-ini, ndari na ci, ona ndari na andu, tondu ari gate man hau gate-ini, rwake wari kuhingura gate na kuhinga gate. Lakini iguru rikimuhe backup, Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru makimanyitirira, makimatirira. Iguru riria mundu gwitwo nigetha kiugo kihinge thiini wa Isaia 44 ati ni oimaga matua ma ndungata ciake thutha akamekira hinya. Riria Muridekai oigire ndigwitikira guikara haha, Ayahudi moragwo ndiroreire, tondu Ayahudi mari nduma-ini ta ya gikuo iyo ndumanu mohetwo na igera matingihotire kwiohora. No Muridekai tondu ndari nduma-ini kuhetukira ka mwene ni kana ka light kau kanini Ngai amuonirie akimenya ndikurugama ndirorere ciana citu kana Ayahudi magithira. Agithie gikora mundu wetagwo Esther, niwe wari muthamaki by fen, mutumia wa muthamaki, na nowe wari muthamaki mundu wa nja. Agithie kimukora na kimuhekirira kia Ayahudi, ona Esther ndataukirwo. No uria wari nduma-ini ari Muridekai, uria wari utheri-ini ari Muridekai, na aria mari nduma-ini aingi mari Ayahudi. Koguo Ayahudi mabangite kuragwo tondu Hamani abangite kumoragithia othe. Ambiririe Muridekai acoke ingirire Hamani, Ngai akiringa kiama agika maundu manene Jehova Ngai akigocithia ni undu wa utugi wake. Ayahudi matiakuire, ende Muridekai mundu gwitwo Hamani jiferi athondekete ya kuragithia Muridekai, Ngai atumire oragwo ariwe. Koguo twiha tukiuga atia ni ihinda ria kurugama ithenya-ini, tusimame kwenye pengo. Muridekai erire Esther atiriri ati ungiaga gutwaririria ihinda-ini riri, Ngai ni eguthura mundu atwariririe. Na ithu twaga kurugama ihinda-ini riri, bururi witu kana thi othe hana uguo, tondu kuri ona Kenya me mabururi-ini matiganite, kuhitukitio maundu matiganite, twaga kurugama ta kanitha. Andu aria monete kamwene ni makona na hana haria twerekeire ti hega. Twage kurugama ithenya-ini, Ngai ni eguthura andu aria mekurugama ithenya-ini. Na ithui githe ti giboko gigwitukora. Koguo kanitha wa Ngai, tondu Ngai ni atwendete ri, turathoma thiini wa Thaburi kana thiini wa Psalms chapter 107 ndambiriria verse 10 niho ndambiriria. Koguo kiugo kia Ngai gikoiga wega ati acio me nduma-ini mataramenya mari ohe
nĩ ithuĩ tũrũgame ithenya-inĩ tondũ nĩ andũ aitũ tũtigetĩkĩre ona hanini. Ndakũra to mũhaka ũthiĩ television-inĩ, to mũhaka atĩ ũrũre gũkũ guothe ũkiugaga ndahetũkio ũndũ mũna, ndirenda ũndũ mũna, aca. To mũhaka ungane na hawa ungane, to mũhaka ũthiĩ social media-inĩ ũkarumane. Nĩ harĩ kũrĩa twĩtanaga, arĩa tũthaithanaga, na nĩkĩo arĩ mũthenya wa mathaithana. Tũihinda-inĩ rĩa mathaithana tũgĩkaĩra Ngai. Kanitha wa Theophilus Television, Theophilus online members, Theophilus churches, Theophilus servants, Theophilus members, tũrũgame ithenya-inĩ rĩa gũthaitha, gũkaĩra Jehova Ngai atũhatũre, nĩgetha ayothe marĩ nduma-inĩ, marĩ ohe mĩtandiũko-inĩ yaigera Ngai amohore. Koguo nĩguo kiugo gĩatwĩra kũrĩ maikaire nduma-inĩ. Thaburi 107 mwari wa 10, Psalms 107 verses 10. Kũrĩ maikaire nduma-inĩ ta ya gĩkuũ, marĩ ohe mĩtandiũko-inĩ kuohwo na igera. Acio tũrĩ ahe wĩra, acio me nduma-inĩ tũtikarekererie. No tũtuĩke ta mũndũ gwĩtwo metagwo atĩa, Sifura na Pua, atumia arĩa maregire mũthamaki arutĩte watho, ciana ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Egypt, tũhĩtuo thĩ kana gothe gakahĩ ka Mũisiraeli koragwo. But Sofira na mũndũ gwĩtwo Pua makĩrũgama ithenya-inĩ rĩa kũrega, makĩrwo mũtumia wa Mũyahudi rĩrĩa agũthiĩ kũgĩa mwana morage twana tũu, rĩrĩa meruo-inĩ makoraga twana, o makĩrega, makĩhonokia generation. Na nĩkuo twagĩrĩirie andũ ta Moses, andũ ta Harun, andũ ta Joshua, andũ ta Caleb. Korwo nĩ moragirwo matukũ-inĩ macio ma Farao rĩ, njamba nĩ ingĩathĩrire. Gũkĩrũgama atumia matarĩ ahunjia, ona matarĩ Ayahudi tondũ marĩ Egyptians, makiuga tũtigwĩtĩkĩra, tũtingĩka rĩhia rĩnene ũguo twĩhĩrie Ngai. Makĩrega, koguo makĩhonokia kĩndũ gĩgwĩtwo rũrĩrĩ rwao, kana rũrĩrĩ rwa Jehova Ngai. Na ithuĩ nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ, tũtigwĩtĩkĩra ciana citũ ikue, tũtigwĩtĩkĩra atĩ ciana citũ cikuo nĩ ihiko cia rume kwa rume, cikuo nĩ ihiko cia tumia gwa tumia. Na nũĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ Ngai ekaga no kũragana. Wathoma thĩinĩ wa Genesis ũkona thĩinĩ wa nyũmba ya Juda, firstborn wake Eri na Onan, firstborn and secondborn, Ngai amoragire hau nĩ magongona ma mĩthemba ta ĩyo. Ĩna ithuĩ Ngai arotũteithia thĩinĩ wa verses 12, verses 11, atĩ nĩ ũndũ nĩ ũkũnjũrĩria acio makire, nĩ ũndũ nĩ ng'athĩirie ndeto cia Mũrungu, ũtaro wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ, makawagĩra bata. Nĩkĩ kĩratũma andũ aya maikare na kũu nduma-inĩ? Nĩ magĩire ndeto cia Mũrungu, nĩ mang'athĩirie ndeto cia Mũrungu. Nĩ mũndũ mũng'athia, nĩ mũndũ ũtangĩhota kũgarũra meciria make. Mũndũ mũng'athia nĩ aringithanagio na ndũrĩka, tondũ mũthĩ ũngĩmwĩra ndũkagerere haha. Beni wakwa nĩ arĩ arama, na kanini nĩ kũruga ndarugaga chapo, niĩ nĩ hũthagĩra makara mũno, koguo ndahũthagĩra makara. Ngamwĩra toka karibu na jiko utaungua, ngamũruta ngamũtwara harĩa. Beni agathiĩ agacoka agoka hau, nyingĩ agathiĩ. Ũmũthĩ nĩ atũirie arama, nĩ aririkanaga nginya nĩ ndamũhũrire ngĩmũruta jiko-inĩ nĩ tondũ wa rũng'athio rwake. Agathiĩ harĩa nyingĩ agacoka, koguo nĩ arĩ kĩarama kĩnene kĩa rũng'athio. Ahĩire wega nĩ jiko na kĩarama gĩikarire mũno. Ahĩire nĩ jiko nĩ kũmwĩra ondoka karibu na jiko utaungua, agathiĩ nyingĩ agacoka gũthakĩra hau. Koguo rĩ,
ni tondu wa kuhio na ngiona ono muthi one junior secondary angingora ngiruga na ndaikaraga hau uguo aririkanaga ngamura umeanza kupita katikati ya jiko tena ungue akajira hapana mam nina alama. Koguo ni kuri andu angathia macokaga kuhorerio ni kindu gitagwo matokeo, consequences, matokeo, kwa sababu kila ukiamua kufanya jambo lolote lina matokeo. Mundu mungathio no ngimwira Ngai ni aracoka, tigai waganu, tigai mawehia. Mundu mungathia ndaiguaga athio na mbere kuga ndate ngwaga no ritariri njoke ndige kwagana fiu riu ni ngucenjia athiaga akiaganaga. Koguo mundu uyu mungathia angathiirie ndeto cia Ngai, Ngai akoiga atia ni athuire nginya umuthi uyu ihiko cia rume kwa rume. Mundu mungathia agathie na mbere kauga undu ucio ni uhetukio. Ngai akoiga ni athuire ihiko cia tumia gwa tumia. Mundu mungathia akaiga undu ucio ni uhetuke. Ngai akoiga ni athuire umaraya ndukana urehe kanitha-ini nginya sadaka cia umaraya Ngai ni acigiririe. Oigire thiini wa Exodus akira Israelites it was a warning, akimera mutikanarehe hatikanoneke mundu ono mwe wanyu ukurehe mbeca cionekete na njira ya umaraya, either ni warume kwa rume kana watumia gwa tumia, matikana rehe. Koguo ni tondu wa rungathio andu marathi mageka. Ngai akoiga ndukaiye ni tondu wa mundu mungathia akoiga nguiyo hanini, kuiya cia muthuri wakwa ti kuiya, kuiya cia mutumia wakwa ti kuiya, na agathi na mbere kuiya. Ni tondu wa rungathio mundu akirwo ihi thiuka hoye Jehova Ngai waku, thiaga kanitha Sunday, thiaga thabato Saturday. Mundu mungathia kaiga ndiguthie ndirikaraga nyumba. Koguo andu aya ngathia makerekera magathio na mbere guikara andu maini na mawehia na mawagano makamahinyiriria na ndagika ya mwisho matiri undu ungi tigo mahura ma Jehova Ngai. Koguo nikio kiugo giatwira atiriri ati ni undu ni mangathiirie ndeto cia Murungu, utaro uri uri iguru muno ri makawagira bata. Mundu tendaga gutaro ni kirimu kiuru ngidili na mundu tatarikaga ugathi kumwira ndugacoke gwika uguo, ndirona undu ucio urawika uri mwega, athia gukwira ni njui ukamwira tiga guthina gacira kau tondu ringi kwe gukorwo wanakagerera ni ui cama wako na ruo rwako, no mundu ucio guthii na mbere gukagerera. Koguo ri rekei tuigue tutikangathirie ndeto cia Murungu kana twage kuigua mataro make uri iguru muno. Tutikage kuigua mataro make ririe gutwita tutare, tutikage kuigua niki utaro uyu ni ithuo guteithia, utaro uyu ni wi guteithia. Koguo hari we na hari ni tuguteithika ni utaro wa Murungu, no utaro wake wiku thiini wa kiugo giki. Utaro wothe wa Jehova Ngai wi thiini wa kiugo giki, nduri handu hangi, wi thiini wa kiugo giki. Aroiga wa gukena na kurathimo ni uri thomaga ki thiini wa Revelation chapter 1 verses 3. Ukena na kurathimo ni uri thomaga uhoro uyu na kaigua urathi wothe wa ibuku riri na agacoka akawathikira, ucio ni giirwo kirathimo. Koguo nikio urona thutha wa andu kwaga kuigua taro wa Ngai akoiga ni nganyita matu na mbura ndiure, ona miuria akoiga ngauria mbura iri tari ya gukuria irio, agacoka uga ni ngamurekereria nginya mai maria mari manyu mukendagirio mbia. Nginya niguo kiugo kirigathi ugithoma thiini wa Lamentation, mashakaya ma Jeremiah Lamentation, ati nginya ngo iria ciri cianyu ni mukendagirio, ati bururi ukarora nginya murugage na kioro kianyu, niguo Lamentation yugaga. Na noguo tha ici ithike no ni amatararuga na biogas gutiri. Koguo Ngai atuteithie ni haria twerekeire, no menye gutiri urathi wandikitwo ibuku-ini riri utakahiko na iguru rigacaya
nĩ arĩa mahingagia ũrathi wa ibuku rĩrĩ na maũndũ moru igũrũ nĩ rĩmacakaĩire. Koguo kanitha wa Ngai, ũndũ ũrĩa mwega, mũcirika ũrĩa mwega ti ũrĩa ũthiaga kanitha, ti ũrĩa ũrĩaga sakramenti kana meza ya Bwana, ti ũrĩa ugaga kĩrĩra kana ũrĩa ũbatithĩtio, ti ũrĩa ũthiaga mahoya, ĩndĩ nĩ ũrĩa wĩiguaga uge wa Ngai, agathoma akawaigua na akawathĩkĩra. Maandĩko moiga atĩ Ngai nĩ agakinyĩria ngiri na ngiri tha arĩa mamwendete. Imagine, na ndũngĩenda Ngai ũtendete uge wake. Kwenda Ngai tiga kuga nĩ nyendete Ngai na nĩ ũrumanaga, nĩ wĩciranagia ũru. Maandĩko moiga nginya gwĩcirania ũru, atĩ gũkenania arĩa makorwo mathereirie andũ ngoro, gwĩciria matiĩciragia nginya ũru meciria-inĩ mao. Ndwĩciragia mũrũ wa thoguo ũru, ndwĩciragia mwarĩ wa thoguo ũru. Ndona Naftali akĩnjoya kamera, ngamuoya arĩ mwana wakwa wa kĩroho, ngamuoya onake atĩ njage kũmwĩciria meciria moru, ndĩmwĩcirie meciria mega. Koguo Ngai nĩ atũteithie mũno na tũririkane nĩgetha tũtuĩke andũ megwathĩkĩra uge wa Ngai mũtũũra muoyo. Thĩinĩ wa verses 12 ikaiga atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa Psalms chapter 107 na rĩu twĩ verse 12 na twambĩrĩria 10. Twathoma 10, twathoma 11 na rĩu twĩ verse 12 na tũrahoya ũhoro wa gũkaĩra Ngai. Tũkaĩre Ngai atĩ Isiraeli makĩremera Jehova Ngai. Ngai akĩmarekereria kũrĩa Egypt mĩaka 430, 430 years. Ngai akĩmarekereria mone thĩna. No after 430 years, Ngai akĩmakũra. Makaĩra atĩ maandĩko moiga magĩkaĩra Jehova, tondũ Jehova erire Musa, nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩa andũ akwa na ngona mĩtangiũko yao na ngaharũrũka nĩguo ndĩmahonokie. Koguo nĩ harĩ na gũkaĩra Ngai gatagatĩ-inĩ ka marĩa mothe marĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa ũrĩ nĩ harĩ gũkaĩra Ngai. Koguo gakorwo mũthenya wa rũciũ witũ wa gũkaĩra Ngai. Tũkĩrũga no menye gũkaĩra Ngai nĩ gwĩtĩkĩra gũkua mehia na mawaganu ma andũ acio. Andũ acio maganaga, mathũraga, mang'athagĩria uge wa Ngai. Atĩ andũ acio twĩrwo atĩa matiguaga ũtaro wa Jehova Ngai. Kĩrĩra kĩa Ngai matiguaga, matũraga nĩ mũndũ ũkĩmwarĩria na arorete na gũkũ, ndarenda kũigua uge ũcio ũraria. We arorete na kũngĩ, ndarenda kũigua uge ũcio. Koguo tũrũgame ithenya-inĩ mũthenya wa rũciũ tũgĩkaya, nĩ tondũ to wa bũrũri witũ, tũkũkaya nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa mũthingu. Tũgĩrũgama ithenya rĩa gũkaĩra Ngai tondũ Musa nĩ arũgamire ithenya-inĩ rĩa Israelites, akakubali kubeba msalaba wao, mehia mao na mawagano. Agĩthaitha Ngai, akĩmwĩra Ngai, wona waninĩra andũ aya werũ-inĩ, ndũrĩrĩ kũrĩa Egypt iriugaga ndũrĩ ũhoti. Na ithuĩ nĩ tũrũgame ithenya-inĩ rĩa gũthaitha Ngai, tũmwĩre Ngai, tũiguĩre tha, tũririkane ũrĩa erire mũndũ gwĩtwo Abraham ndangĩninanĩria mũndũ ũrĩa mũthingu na mũndũ mwagano rĩrĩa endaga kũnina Sodom na Gomora. Akiuga kuoneka mũndũ mũthingu ndangĩninanĩria mũndũ mũthingu na mũndũ mwaganu gũkĩaga. Koguo nĩ ihinda-inĩ ritũ tũkaĩre Ngai na tũthaithe Ngai. Tũthome thĩinĩ wa verses 12 thĩinĩ wa Thaburi 107 na twambĩrĩria mũhari wa 10 na twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũramũkĩra kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe na twĩna timu yakwa haha ya worship team. Wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Ndĩroiga kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũya,
kĩrĩma-inĩ nĩgĩũtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Aiya kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ nĩgĩũtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Irikana ona waelikana, Anyororio nĩ mweri wa Penina, yatire kwĩitũrũra mbere ya Ngai hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩ kuokoya, kĩrĩma-inĩ nĩgĩũtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. kĩrĩma-inĩ nĩ kuokoya, kĩrĩma-inĩ nĩgĩũtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Ambate kĩrĩma igũrũ, kurugama na kiugo kia mana kia Utheru.
ndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru, arĩa matuotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, matiũĩ no matitiganagĩria, aya mana mwathani wao, aya
witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ĩyo nĩ Theophilus worship team, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu, na nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ Ngai mwega, na Ngai mũnene, na Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Ndĩrathiĩ na mbere gũkũririkania twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo. Mother Church itũ ĩkoragwo ĩ Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Ũngĩgwĩrire twĩ hakuhĩ na Marũrũi, twĩ kĩanda kĩa Marũrũi, kana ti kĩanda mũthikabu, nĩ kĩanda. Ngai witũ na nĩ mwĩhokeku, na nĩkuo tũgakorwo na mahoya mũthenya wa rũciũ. Rũciũ rũrũ rũrakia nĩ tũgakorwo twĩna mahoya, na nĩ mahoya ma gũkaĩra Jehova. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 107 na twathoma kuma mũhari wa 10, na twaigua wega atĩ kũrĩ maikaire thĩinĩ wa Thaburi ũrĩa hamwe nani Thaburi 107 twathoma mũhari wa 10, 11 na rĩu twĩ mũhari wa 12, na twathoma kiugo gĩa twĩra atĩ kũrĩ maikaire nduma-inĩ, o nduma-inĩ ta ya gĩkuũ, marĩ ohe mĩtandiũko-inĩ kuohwo na igera. Atĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ maikarĩte nduma-inĩ marĩ ohe, mohetwo mĩtandiũko-inĩ na igera. Igera nĩ cuma, kana tiguo? Macegera. Ũguo atĩ mohetwo ũguo mataramenya, mataretaũkwo, na nĩ ithuĩ tũrũgame ithenya-inĩ rĩa kũmathaithanĩrĩra. Koguo verse 11 yatwĩra nĩ ũndũ nĩ mang'athĩirie ndeto cia Mũrungu, ũtaro wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno rĩ, makawagĩra bata. Na niho ndakorwo ndakwĩra aingĩ nĩ magĩire ũtaro wa Ngai bata, na no kĩo ndakũhutĩria ndakwĩra Ngai akauga ndarenda ũhoro wa gayism, o makaiga nĩ mekũhĩtũkia. Ngai akauga ndarenda ũhoro wa lesbianism, o makaiga nĩ mekũhĩtũkia. Ngai ndarenda ũhoro wa ũmaraya, makaiga nĩ mekũhĩtũkia. Nginya andũ a kanitha makamenya ng'ania ũmaraya-inĩ, ng'ania ũmaraya-inĩ, ng'ania mena ng'ania, no maũndũ macio mothe magakunĩkwo nĩ tondũ nĩ kanitha, na nĩ marenda kũgĩa na rĩtwa rĩega, na makarorwo makona andũ aya nĩ mataitha, nĩ ma big taitha. Koguo nĩkĩo ũraigua atĩ andũ aya maikarĩte nduma-inĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ mang'athĩirie uge wa Ngai. No wĩ tondũ wĩ kanitha-inĩ wĩna kamweneni gotheri gagũkinyĩrĩire, nĩ ũrona ũtheri. Koguo nĩ ihinda rĩa kũrũgama ithenya-inĩ na tũrege kwagana, tũrege kwĩhĩria Ngai, tũrege gwĩka maũndũ marĩa marekwo nĩ ndũrĩrĩ magũtũma mang'ũrĩka ma Ngai mathiĩ na mbere kwarahũka. Koguo nĩ niĩ nawe tũrũgame ithenya-inĩ. Kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ verses 12, agĩkĩhoria ngoro ciao na mĩnoga ya wĩra, makĩhigũka na matione wa kũmateithia. Waigua atĩ agĩkĩhoria ngoro ciao na mĩnoga ya wĩra. Ngoro ciao kũnogia nĩ atĩa? Tareke tũcoke bũrũri-inĩ wa Egypt. Mĩaka 430 Israeli matũraga mahũragio na mĩnoga nĩ Jehova Ngai. Atĩ Ngai niwe warahũri, niwe watũmire Israeli maikare kũu, niwe watũmire Israeli maikare kũu. Nginya hĩndĩ ĩrĩa erire Jacob rĩrĩa athiaga bũrũri wa Misiri na andũ 66, amwĩrire ũkĩra ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ũthi bũrũri wa Misiri, nĩ gũkorwo nĩ niĩ vangĩte kana nĩ niĩ thurĩte ũndũ ũyũ. Akĩrwo no nĩ ngaco, maragia mena Jehova Ngai, ahehagĩrĩrwo nĩ Ngai, nĩ ngacoka ngũrute bũrũri ũyũ. Koguo Ngai tũranogikoma nĩ mĩnoga ya wĩra, kumbe nĩ punishment kuma kũrĩ Ngai. Tondũ mũndũ agatinda mĩnoga-inĩ mũnogu piũ, agĩcoka gũka kana agĩcoka gũikara thĩ kana agĩcoka kũhorera, arahorera nĩ mĩnoga, ũkauga nogĩte mwĩrĩ, akoma gĩtanda-inĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ. Ngai atũteithie na atũririkane na atũrũĩrĩre. Kumbe nĩ kiugo kĩrahinga atĩ agĩkĩhoria ngoro ciao na mĩnoga ya wĩra, magĩkĩhũgũka, makĩhigũka nĩ dislocation, tandeithiai, na matione wa kũmateithia, makĩhigũka. Gũthenyũka nĩ kũkũ dislocate, magĩthenyũka nĩ mĩnoga ya wĩra. Nĩ ũrĩa manogire, nĩ ũrĩa marutithirio wĩra. Koguo
Ngai atuteithie. Koguo ndu makanyina dislocation cia minoga. Turu Jehova Ngai ni ararakara ni mawaganu na mehia mao. Na nikio ndirakura ni ihinda riega ria turugame ithenya-ini ria gukaira Ngai. Akaigana undu wa kiugo giakwa na wandu ciakwa cio metanitio na ritwa riakwa mangikenyihia magaruruke matigane na njira ciao cia waganu mangaire ni ngaigua ndi iguru ni ngametika na honie bururi wao. Ni muthenya wa rucio tugakorwo tugi na igongona riria gukaira Ngai ria guthaitha Ngai atuiguire tha aturirikane ni tondu wa wega wake na tha ciake no tugi wake. Ngai ucio ari na Elijah miaka 3.5 riria Elijah augire na guku gutikura ni tondu wa andu mangatheirie ndeto cia Jehova makirega utaro wa Ngai akiuga kwa ihinda ria miaka 3.5 gutikura. No ngenaga ni kumenya Elijah ndahotire makihuta. Elijah ndarirwo ni riwa makiarirwo ni riwa. Elijah ndakuire magikuo ni ng'aragu. We Ngai ni amuririkanie nigetha kiugo kihinge ndangeninaniria mundu uria mwaganu na mundu uria muthiku ndangika uguo. Koguo Ngai witu ni mwega na ni mutheru. Koguo tugakorwo na ihinda ria gukaira Ngai atuiguire tha ni tondu acio mangatheirie uge wake. Kamera tigai waganu na matiraigua, tigai wihia na matiraigua, tigai kire Ngai tumwire tuiguire tha turirikane tumuririkanie uge wake uria aretie kioneki-ini uria aretie kiroto-ini akaria mugambo-ini ni tondu ni mwega. Koguo Ngai akahoria ngoro cia andu na minoga inie wega kiiniria andu akimonia uria arainia wega. Andu mareciria no muthako arathie na mbere akiinagia arathie akomete. Andu maracokire kumenya ni akua baadaye marauga arari na ki na thina wa ngoro. Koguo andu marahorio ngoro ciao ni Ngai na minoga. Kaigua cio ni anyitwo ni ki heart attack tuiguira tha na tondu ari ona matigari remnants